Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Join
ndarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno
muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Come
Twagoccia rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, tukiuga gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Twenyihĩria rĩtwa rĩu rĩaku na twenyihĩria ũthamaki ũcio waku mũtũũra muoyo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tukiuga tu niwe hotaga thĩinĩ wa ngoro citũ, tukiuga niwe hotaga thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ mũtũũra muoyo, tugikwĩra hwa-inĩ wa ũmũthĩ niwe hotaga tu. Tuhithana kuri we Ngai, tweneana kuri we, we warĩkia gũtũhe kanya kangĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kana we warĩkia gũtũhe kanya kangĩ hwa-inĩ ũyũ ũngĩ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo. Twagocca rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, twenyihĩrie rĩtwa rĩu rĩaku Ngai, tukiuga gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. We Ngai ũhotaga, we Ngai ũhonanagia, we Ngai ũkũranaga, we Ngai ũrathimanaga. Marĩtwa mothe manene nĩ maku mũtũũra muoyo, marĩtwa mothe mathaka nĩ maku mũtũũra muoyo. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha tu wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na meciria maitũ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na mĩĩrĩ itũ mũtũũra muoyo. Hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twehitha moko-inĩ maku Ngai, tukaribisha tu uthamaki waku thĩinĩ wa ngoro citũ, tukaribisha tu uthamaki waku Ngai thĩinĩ wa show ĩno ya gũgũthathaiya hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tugũgũthaitha tu wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tugũgũthaitha tu wĩtĩkĩre mũtũũra muoyo kwaranĩria hamwe na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu mũtũũra muoyo, reke twakaĩra rĩtwa rĩu rĩaku, wĩtĩkĩre gũtũigua, reke twagwĩta tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtwĩtĩka tu mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na makinya maitũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na tũnua twitũ mũtũũra muoyo. Ciugo iria tũkwaria hwa-inĩ wa ũmũthĩ, kana nyĩmbo iria tũkũina mũthenya wa ũmũthĩ, kana ciugo iria ũkũrekereria ciume thĩinĩ wa kanua gaitũ, twagũthaitha tu reke ituĩke nĩ ciugo ciumanĩte na kũrĩ we, reke ituĩke nĩ nyĩmbo imanĩte na kũrĩ we Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, reke ithuĩ twage kuonekana no rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ witũ, reke ithuĩ twage kuonekana no ngumo yaku yonekane thĩinĩ witũ. Twagũthaitha tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũthambia meciria maitũ, ĩtĩkĩra gũthambia maitho maitũ mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtũthambia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai, nĩgetha tũhote gũkũrutĩra igongona rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rĩa gũgũcokeria ngatho, rĩa gũgũthathaiya tu we. Twagũthaitha tu Ngai, wona ndaneana arĩa twĩ hamwe nao thĩinĩ kwa kũgerera television yaku, arĩa tũranyitanĩra hamwe nao kũgerera thimũ ĩrĩ Facebook,
ire YouTube twaguthaitha tu itikira gutwarana hamwe na ngoro icio, itikira gutwarana hamwe na meciria mao, itikira kwaranĩria hamwe nao hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ngoro iria turathathai hamwe nacio, ngoro iria turaguthathaia hamwe nacio hwa-inĩ wa ũmũthĩ, itikira kuhonia ngoro ici Ngai, itikira kwĩonania kũgerera andũ aku mũtũũra muoyo. Twaguthaitha tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ witikire kwĩonania tu Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao, twaguthaitha tu mũtũũra muoyo. Reke ithuĩ twage kuonekana handũ hau, reke ithuĩ twage kuonekana thĩinĩ wa TV yaku mũtũũra muoyo, no rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ witũ, no ũthamaki waku wonekane thĩinĩ witũ. Twaguthaitha tu mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtũigua hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ngoro iria cirathathai hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Twaguthaitha tu Ngai, ngoro citũ na meciria maitũ wĩtĩkĩre gũcithambia, nĩgetha ciugo ciaku iria ũrathiĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ cione handũ ha gũikara thĩinĩ witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Twaguthaitha tu, ithuĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ tũrathamaka twĩ thĩinĩ waguo, tũtirĩ na ngai ingĩ iria twetereire gũthamaka kana gũcihoya mũtũũra muoyo. Twaguthaitha tu wĩtĩke gũcemania na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũcemania na ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũcemania hamwe na ngoro iria gwĩtereire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wĩka ũguo ngumo na ũgooci rũgũcokerera. Wahonia andũ aku ngumo na ũgooci rũgũcokerera. Wahonokia andũ aku ngumo na ũgooci rũgũcokerera. Wakũra andũ aku kumana na mĩrimũ ya ndĩra mũtũũra muoyo, ngumo na ũgooci rũgũcokerera we. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, tũgĩthiĩ kwaranĩria hamwe nawe. Amũkĩra ngatho citũ mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tawe Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho.
Praise God. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa ngetwo Simon Kimani ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma kuma Matthew chapter 1 from verse 18. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ: This is how the birth of Jesus Christ the Messiah came about. His mother Mary was pledged ka 18 nakio kiugo kia Ngai kirauga atiriri. This is how the birth of Jesus the Messiah came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they come together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was faithful to the law, and yet he did not want to expose her public disgrace, he made in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of God, of the Lord, appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceiving in her from the Holy Spirit is from the Holy Spirit. He will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sin. So kiugo gĩkĩ kiratwarĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Joseph rĩrĩa abangĩte kũra kana gũtiga Mary tondũ Mary arĩ mũritũ. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩrĩa Mary akoretwo agĩa ihu kana ahanda ya Roho Mũtheru. Hallelujah. Koguo nake Joseph tondũ kiugo kiugaga arĩ mũndũ mũthingu. Hallelujah. Agĩciria nĩekwenda gũtiga mũndũ mũka ũyũ kana nĩekwenda gũtiga mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ nĩ mũritũ na ihu rĩrĩa akuĩte rĩ ndoĩ nĩ rĩaũ. Hallelujah. O ta ũrĩa arũme aingĩ mangĩciria matukũ-inĩ maya tũrĩ, agĩciria aume na athiĩ. Hallelujah. Akiuga ndigũikara na mũtumia ũyũ, agĩciria mũno na agĩcũrania mũno, akiuga ndigũikara na mũtumia ũyũ ena ihu na ndiũĩ nĩ rĩaũ. Hallelujah. Nake mũraika wa Ngai kiuga akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ. Hallelujah. Koguo Joseph mentality yake yarĩ kũra atiganĩrie mũndũ ũyũ. Hallelujah. Koguo ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa Joseph agĩthiĩ gũkoma abangĩte kũra, nake mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩa, Joseph mũrũ wa Daudi ndũkore nĩ tondũ mũtumia ũyũ ihu rĩrĩa narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Hallelujah. Koguo rĩ gũtiramakania mũtũrĩre-inĩ. Hallelujah. Ngai arogũtũmanĩra we ũrĩtwo nĩ hinya. Mwathani agocwo. Ngai arogũtũmanĩra we ũrĩtwo nĩ hinya. We andũ makinyĩte handũ makonogio nĩwe. Hallelujah. We andũ makinyĩte magakinya handũ magakũnyũrũria. Ngai arogũtũmanĩra ta ũrĩa atũmanĩire Mary. Hallelujah. Ona Joseph abangĩte kũra. Hallelujah. Ngai nĩ amenyaga atĩ through Joseph, hallelujah, hau niho father figure ya Jesu Kristo ekumĩra. Hallelujah. Gũtiramakania. Hallelujah. Kũrĩa ma destiny workers aku marĩ. Hallelujah. Kũrĩa destiny helpers aku marĩ. Hallelujah. Ngai aratũma moke magũcarie. Hallelujah. Nginya kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Hallelujah. Nginya kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Mwathani agocwo. Koguo Ngai agĩtũmanĩra mũndũ gwĩtwo Mary. Hallelujah. Ona Joseph abangĩte kũra, Ngai akĩmũtũmanĩra. Ngai arogũtũmanĩra. Hallelujah. Harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa wĩ wĩra-inĩ,
kuri guothe uri ugikorwo wi murwaru haleluya Ngai arogutumanira we ye ne gutuma atumanire agituma mundu gwetwo muraika wake kuri Joseph ona Joseph ena methugunda kana ona bangite kura Ngai akimutumanira nigetha father figure ya Jesu Kristo yonekane mwathani agocwo ona kio kigo thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis from verse 20 kamuhari kemwe karauga atiriri now Abraham moved from there into a region of the Negev and lived between Kadesh and Shur. For a while he stayed in Gerar, and there Abraham said of his wife Sarah, she is my sister. Then Abimelech, king of Gerar, sent for Sarah and took her. But God came to Abimelech in a dream one night and said to him, You as good as dead because of the woman you take. She is married woman. Hallelujah. Koguo ni hinda riria mundu gwetwo Ibrahimu kana Abraham. Hallelujah. Riria mathamaga kuma bururi-ini umwe nginya uria ungi. Hallelujah. Na kiwo bururi-ini uria maingiire mathire magicemania na muthamaki wetagwo Abimeleku. Hallelujah. Nake Abimeleku koguo Ibrahimu ni ari na uhoro ati nake muthamaki uyu gwetwo Abimeleku nioyaga atumia ene. Hallelujah. Na agikorwo ni uhikanetie na mwina mutumia waku ni gukuraga akuragaga nigetha atigwo na mutumia waku mwathani agocwo. Koguo nake Ibrahimu akigia na ugurio kana akimenya ndauga uyu ni mutumia wakwa no ndikua. Hallelujah. Koguo akira mutumia wake Sarah atiriri kira tugwika worio ri uge we my sister. Hallelujah. na nie the brother yaku. Na koguo muthamaki uyu wetagwo Abimeleku agitumana. Hallelujah. Reke tuigwe kiugo uria kiragwa kuma kamuhari ga ithatu. But God came to Abimelech in a dream one night and said to him, You are as good as dead because of the woman you have taken. She is married. Koguo Ngai akimutumanira. Hallelujah. Ngai agituma kana riria muthamaki Abimeleku ari toro Ngai akimutumanira. Hallelujah. Akimwira we utiganu waku na keiba hatire. Hallelujah. Muhuanaine na keiba ni undu wa mundu mukoyo we nake. Hallelujah. Koguo ri ona Ibrahimu hari ari ndari na stress. Hallelujah. Tate Ngai nake ni arugamite ithenya-ini ria Ibrahimu. Hallelujah. Koguo warugama hari haku nake Ngai ni agukurwirira. Hallelujah. Koguo ri muthamaki gwetwo Abimeleku ona akomaga na atumia ene. Hallelujah. Ngai agituma ndagakome na mutumia wa Ibrahimu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na ukamuhari gakana gakauga atiriri, now Abimelech had gone near her. So he said, Lord, you are destroying an innocent nation. Did he not say to me, she is my sister? And did not she also say, he is my brother? I have done this with a clean conscience and clean hand. Hallelujah. Koguo ri nake muthamaki uyu wetagwo Abimeleku akiaraniria na Ngai ri. Hallelujah. Ngai akimwira kana agukinya handu makiaraniria na Ngai akimwira atiriri ndineka undu uyu itoritie. Hallelujah. Ngioria mutumia uyu kana mundu mukoyo anjirire ucio mama nake ni brother yake, nake ndoria mundu murume ucio anjirire no ni sister yake. Koguo ndeka uyu undu ngoro yakwa itheru na moko makwa me matheru. Hallelujah. Nakio kamuhari ga ithathatu gakauga atiriri, then God said to him in a dream, Yes, I know you did this with a clean conscience and so I have keep you from sinning against me. That is why I did not let you touch her. Hallelujah. Koguo ri mundu gwetwo Abimeleku kana muthamaki wetagwo Abimeleku Ngai akimwira atiriri ati nikio itanareka
uhutie kana ukome na mundu mukoyo nikio ngutwire ta kiiba. Haleluya. Tondu ni ngumenyaga wakoma nake ninio ukorwo ukihitiria. Haleluya. Koguo wakorwo wi muhokeku wira-ini wa Ngai. Haleluya. Tho ciaku Ngai no urendira nacio. Haleluya. Makuhitiria tio marihitagiria Ngai. Haleluya. Koguo ona Ibrahimu onake ni atumanirwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Koguo onawe muthenya wa umuthi kiri ingihoya ni Ngai agutumanire. Haleluya. Gutiramakania mari uragerera, gutiramakania gacira-ini kari ogereirio. Haleluya. Gutiramakania ugereirio mikuru ihuana atia. Haleluya. No muthenya wa umuthi kiri ingihoya ni ati favor ya Ngai ikorwo ihau iguru riaku. Tati Ibrahimu ni favor ya Ngai yari iguru riake. Haleluya. Kana mureciria tari ithako Ngai agethie kana Ngai agitumanira mundu gwitwo Ibrahimu. Haleluya. Koguo ona riria we toro wihokete Ngai arirwaga mbara iria cire ciaku. Riria we thina-ini Ngai mwenyewe ndaritumanaga, ni ariukaga gukuruta. Bata ni kumwihoka. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amurathime. Woi woi Mwathani ndaguthaitha unjigue matata maithori maku magwitekera unjigue. Woi woi Mwathani ndaguthaitha unjigue matata maithori maku magwitekera unjigue. Matata maithori maku
Hallelujah.
Tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ũguo na rĩrĩa wagerera maũndũ maritũ, bara no kũgerera wĩ mũtũrĩre-inĩ, no kũrĩ arĩa othe mehokete rĩĩtwa rĩa Ngai, o ta ũrĩa kiugo kiuga thĩinĩ wa Isaia 43, ona twagerera kũndũ kũriku kwĩna maĩ, kũndũ gwakanĩte mwaki, Ngai nĩarĩtũteithagia gũtooria. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ũrĩ rũgendo-inĩ, bara no tũkuona, na tigatorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Wenda tũmĩrĩrie ngoro ici. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ, bara no tũkuona. Kũrĩ arĩa othe mehokete Ngai, no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Na kũrĩ arĩa othe mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ maritũ, mĩrimũ, ona maũndũ marigũ mangĩka atĩa, rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũraga Mwathani e mũtharaba-inĩ, ngũnokirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngũgererwo hinya rũgendo-inĩ rũu. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ wakwa, thiaga na hinya, ndoraga Mwathani e mũtharaba-inĩ, akirĩrĩirie nĩ ũndũ waku, no kirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngogererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngwenda kwĩra arĩa othe matongoragio nĩ indo cia thĩ, hwa-inĩ wa ũmũthĩ, enda tu gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ona ĩko Ngai nĩakũrathimĩte, ndũgatongorio nĩ ũtonga ũcio, tiga kuona kũrĩa ũciarĩtwo kana bamĩrĩ yaku. Maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ, matũ maya maitũ matarĩ mamaigua, maitho maya maitũ matarĩ mamona, na ona twatoria tukaheo ũmũthĩ. Nĩkĩo niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, bara na ciarĩtwo kiria gũtwĩkania kĩrĩti kĩa nduma. Maũndũ mau maritũ nĩ tũgũtooria nginye harĩ Baba agiria maithori, kũrĩa gakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene tũigĩirwo
arĩa mehokete kiugo kĩa Ngai na mana ũthingu na ũtheru kuma ngoro-inĩ ciao. Ngai nĩ arĩ matwaranagĩria magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa matu-inĩ bara no tũkuona. Ona rĩrĩa ndĩraruta wĩra wakwa no tũtigatũrio tondũ twĩna Jesũ. Ithagu-inĩ rĩaku twagũthaitha Ngai gĩtũhithe Ngai. Ona rĩrĩa maũndũ moka me maritũ, ithuĩ twateithirie Ayubu Mwathani nĩ ũndũ tu wa gũkwĩhoka, nĩ ũndũ tu wa gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ ũndũ tu wa gũkwĩhoka nĩ ũrambararia mũndũ, nĩ ũndũ tu wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩaku. Ona mbara cioka, mĩrimũ, ona mathĩna na maruo, tũteithie gũkwĩhoka. Teithia mũthuri na mũtumia ona mwanake na mũirĩtu hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ona rĩrĩa maũndũ maritũha tũkwĩhoke, ona rĩrĩa twaremwo tũkwĩhoke, ona rĩrĩa mĩrimũ yoka tũkwĩhoke, ona rĩrĩa twagĩtirwo nĩ maũndũ tũkwĩhoke. Tũnĩ tũĩ maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ, matũ maya maitũ matarĩ mamaigua, maitho maya maitũ matarĩ mamona, na ona twatoria tukaheo mũmbi. Nĩkĩo njĩraga mwĩrĩ ũyũ ona maũndũ mau makũgĩtĩire hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ, maũndũ mau ũrona me maritũ, maũndũ mau tũrauga tũkauga nĩ mwĩrĩ ũyũ to mwĩrĩ tu, ona ĩkorwo nĩ wĩra ũkũgĩtĩire hinya, ona ĩkorwo nĩ cira ũkũritũhĩire hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ngwenda wĩne gĩbungo gĩkĩ na wĩtĩkie Ngai. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani nĩ mũtharaba-inĩ, ngona ngirĩrĩria ũrĩa ngirĩrĩirie, ongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngũhoya Apostle Ruben, ngũhoya nĩ ũndũ wa ngoro ici Ngai aciĩkĩre hinya, atĩ ona rĩrĩa twagerera mĩrimũ Ngai amateithie kwĩhoka Ngai. Ona angĩ marona mahingĩirwo nyũmba mathiĩ na mbere na kũrongoria Ngai, ona arĩa marona magĩte mawĩra mathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Aya makomete itanda-inĩ cia ruo Ngai no arĩũka na nĩ ekũmaririkana. Nĩguo Ngai ĩra Ngai amekĩre hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩguo Baba Ngai atĩ Ngai witũ Mwathani Ngai ngoro ici twahitha ngoro-inĩ, twacihitha moko-inĩ maku Ngai. Mũndũ nĩ akinya handũ agakinya mũico, nĩguo Ngai mũndũ wa thĩ no ateithie mũndũ akinye mũico. No ngoro ici mũtũra muoyo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, iria ciorerana kũrĩ we, iria ciamenya ũteithio umanaga na kũrĩ we Ngai, atĩ ũhonia umanaga na kũrĩ we. Twahoera tu ngoro ici hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, tũkũririe tu waranĩri hamwe na ngoro citũ Ngai. Twahitha ngoro ici cia andũ aku mũtũra muoyo hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, mũtũra muoyo
reke utuike wa gutuga ngoro ici mutura muoyo, reke utuike wa kuhonia ngoro ici mutura muoyo, aria makinyite muico ni undu wa maica mao mutura muoyo. We niwe kiambĩrĩria kia muturire wa mundu mutura muoyo. Mutura muoyo hwa-ini wa ũmũthĩ, ngoro ici twacihoera tu thayũ, twacihitĩrie tu thayũ mutura muoyo, twaciĩtĩrie tu thayũ waku mutura muoyo hwa-ini wa ũmũthĩ, twacihoera tu mutura muoyo, gũtongorio nĩwe mutura muoyo. Reke wĩtĩkĩre tu mutura muoyo kuhonia ngoro ici cia ndungata ici mutura muoyo. Twahitha ngoro ciao na kũrĩ we, twahitha ngoro ciao na kũrĩ we mutura muoyo. Reke wĩtĩkĩre tu kũrĩithia ngoro icio mutura muoyo, reke wĩtĩkĩre tu mutura muoyo gwĩtongorĩria ngoro ici Ngai. Mutura muoyo, ngoro ici ni ithiĩte kũingĩ mutura muoyo. Ngoro ici mutura muoyo nikonyoteire gũkũmenya we, nikonyoteire Ngai, ciguaga tu nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Reke wĩonanie Ngai kũgerera ngoro ici. Nimathiĩte kũingĩ magĩcaria ũteithio mutura muoyo, nimarũgamĩte kũrĩ mĩrango mĩingĩ mutura muoyo makĩgũthagũtha nĩ ũndũ wa ũteithio Ngai. Reke wĩtĩkĩre tu Ngai kwĩonania kũgerera ngoro ici hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, mabataro marĩa me thĩinĩ wa ngoro ciao. We nĩwe tu ũngĩhingia mabataro mao. We nĩwe tu ũngĩmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro mutura muoyo. Twagũthaitha tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ngoro ici Ngai. Ĩtĩkĩra tu kũrĩithia ngoro ici mutura muoyo. Tũrarĩria ngoro iria kinyĩte mũico, mathiĩte gũcaria ũteithio thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, no matirona ũteithio ũcio, mathiĩte gũteithio mutura muoyo. Ndũkareke mutura muoyo ngoro ici ciuge kana cikinye handũ ciuge gũtirĩ Ngai. Ndũkareke mutura muoyo makinye handũ manyanare wĩra ũyũ waku Ngai. Mutura muoyo twagũthaitha tu wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro ici, wĩtĩkĩre kwambĩrĩria mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ngoro icio, wĩtĩkĩre gwaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ngoro icio Ngai. Twagũthaitha tu wĩtĩkĩre tu mutura muoyo, ĩtĩkĩra tu mutura muoyo kũmomora mwaka ũrĩa ũngĩ wakĩtwo thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa ngoro ici cikwĩhokete hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Reke mutura muoyo wambie mwaka waku thĩinĩ wakwa mutura muoyo.
turenda gukumenya we citige kumenya we mutura muoyo ngoro ici nirenda thayo mutura muoyo ngoro ici nirenda uhonio mutura muoyo no citingio no tuhonio mutura muoyo hena mwako ungi wakitwo thiini wakwa na guthaitha tu itikira kumomora mwako uria wikatu wakitwo thiini wakwa witikire kwambia mwako waku thiini wakwa mutura muoyo tuguthaitha tu hwa-ini wa umuthi itikira kwaraniria na ngoro ici itikira gutorana hamwe na ngoro ici itikira kwaraniria hamwe na ngoro ici Ngai itikira kuhonia ngoro ici cigwetereire mutura muoyo kugerera njira ya uhonio Ngai hena ngoro igie mutura muoyo cigwetereire na njira ya mawira mutura muoyo itikira kwambia muturire ungi thiini wao Ngai itikiria witikire tu mutura muoyo gucenjia muturire wao itikira mutura muoyo gucenjia ngoro ciao Ngai tondu hena mwako ungi wakite thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaguthaitha tu Ngai ngoro ici tugithi mutura muoyo twacitiga moko-ini maku Ngai twahoya tu ucituge na utugi wa magegania ucireithie ucimenyerere Ngai twacihitha moko-ini maku Ngai twaguthaitha tu reke weke wike tu kwenda gwaku Ngai kugerera ngoro ici iria twathathai hamwe nacio hwa-ini wa umuthi ithe tutiui kiria ki thiini wa ngoro ciao ithe tutiui kiria ki thiini wa meciria mao no we niwe uwi tu we niwe tu ungithuthuria ngoro ciao umenye twaguthaitha tu itikira kwaraniria hamwe nao itikira kwaraniria hamwe nao itikira kwaraniria hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitui ni wambia muturire ungi thiini witu nitui nitwetikia Ngai ni wacenjia miturire itu nitui ni wacenjia mionere itu mutura muoyo nitui ni wacenjia kuigua gwitu Ngai nitui ni wacenjia gwiciria gwitu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigugucokeria ngatho nundu niwambia tukuhoire tu utorane hamwe na ithu tukiambiriria cio ino na ni wareka tukinye muthia
twagucokeria ngatho amukira ngumo na ugoci nĩũndũ nĩ ciaku Ngai twagucokeria ngatho mũtũra muoyo pokea sifa na hata utukufu na wareka tucemanie mũthenya wa rũciũ tugagucokeria ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.